Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Kugeithia thini wa Yesu Kristo Tito Apostle Ruben na ndimo honoko mwathani agocwo mwirori wa Theophilus TV ama itwa makwa geto minister kama the worshipper kaya ka honoki na ka ndio mwaruru rwake Jitagwo minister Lea, jitagwo Jatha ndimo honoko, jitagwo Sera wa Njiro na ndimo honoko, jitagwo Peter ndimo honoko. Ndoka huko nyitogeni thini wa mahoya maria twakona namo tariki 1 mweri uyu wa December kaya kurathime ugiuka. Mahoya maya magakorwo kanitha-ini witu wa Theophilus Church Jatha-ini Gomogo Marurui. Jatha-ini eha, Jatha-ini e thini wa Northern Bypass, umite na Kawa West kana umite na Marurui no uge wigiro stage ni ya Gomogo kana Jatha-ini. Wakinya hau no woe tuk kana no woe nduthi umire kuigire kanitha-ini witu wa Theophilus Church Jatha-ini na Ngai wa moyo akurathime. Ni ukanyitanira hamwe na ithuĩ tukimwambararia tukimugosha na njira ya nyimbo na mahoya. Oho ndimuririkanie tugakorwo tukirikiriria thikũ citũ iria tukoretwo twi mahoya-ini 40 tugakorwo tukirikiriria mweri ũcio ũmwe tugakorwo tukirikiriria mahoya maitũ maria tukoretwo tugitongorio ni Archbishop John Githiri na Bishop Rachel. Tugakorwo tukirikiriria muthenya ucio tariki 1 mweri wa December kuria Jatha-ini. Twamwelcome inyuothe na muririkane motigatige ciana cianyu muke turikiririe mahoya twi hamwe. Karibuni sana na Ngai wa moyo aromurathima. Theophilus TV, Murata wa Ngai.
kwĩhokeka kĩerĩirwo ndũmĩrĩra ikũmi na ĩrĩ. Gũkena nĩ ũrĩa ũgeragio na akahotana. Menyerera ũyũ wakwaria tiga kũrakara narua ndũkae kwĩhia. Gũkena nĩ ũrĩa ũgeragio na akahotana. Marakara matũmaga mũndũ agerere njĩra ya gũtonya irima ĩiyũire nduma. Gũkena nĩ ũrĩa ũgeragio na akahotana. Ndũrĩmĩ nĩ ta gacinga karĩ na mwaki, nako nĩ gacinaga thĩ yothe gathira. Gũkena nĩ ũrĩa ũgeragio na akahotana. Mũndũ ũrĩa ũhotaga kuoha rũrĩmĩ rwake na meciria ma ũthingu nĩ mũrathime. Gũkena nĩ ũrĩa ũgeragio na akahotana. Wĩtĩkio nĩ ũthararaga wĩ ngoro cia andũ maremwo nĩ kuoha nĩmĩ ciao na ũthingu. Gũkena nĩ ũrĩa ũgeragio na akahotana. Gũkena nĩ ũrĩa ũgeragio na akahotana. Mwathani arogocwo mũno. Ũkĩrĩ mwega ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, wĩho na wĩna thayũ wa Mwathani na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ndĩna gĩkeno kĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na ngakenio nĩ Ngai ũmũthĩ arĩ mũthenya wa Wednesday rũcinĩ tene, na tũkera Ngai nĩ thengiũ nĩ tondũ wa kũnjarahũra na kũndehe kĩgongona-inĩ gĩake. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma rũcinĩ. Tũranyitanĩra nawe ĩmwe kwa ĩmwe thĩinĩ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai, na tũkanyitanĩra nawe kĩgongona-inĩ kĩa Ngai witũ, tũkanyitanĩra nawe kiugo-inĩ kĩa Ngai ũrĩa ũrĩ ũhoti, na tũkanyitanĩra nawe ũthamaki-inĩ ũrĩa twĩtĩirwo na ũrĩa twaragĩrĩria twĩ gũkũ mũhuro wa riũa. Rũcinĩ rũrũ Ngai nĩ atwarahũra, Ngai nĩ atwĩtĩkĩria, Ngai nĩ atũmenyerera na atũgitĩra. Ũguo twĩna ũndũ mwega wa kwambararia rĩtwa rĩake itheru. Ihinda rĩrĩ twĩna ũndũ wa kũgoca Ngai, ithaa rĩrĩ twĩna ũndũ wa kwĩnyihĩria Ngai, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe. Bwana asifiwe sana. We wĩ Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. We wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩake gĩa tha na gĩa ũthingu.
we wĩ Ngai ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na agathamaka matu-inĩ. Twanĩrĩra na mũgambo mũnene tuoiga we nĩwe Ngai. Nĩ thengio nĩ gũtũthura na gũtwamũra na gũtwĩhokera wĩra waku tũrũgame mwanya-inĩ ithenya-inĩ nĩ tondũ wa ũtungata ũrĩa ũtũhete. Tũgakwĩra nĩ wagĩrĩire gũtĩo na gũkumio. Athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi nĩo mokĩte kĩroko gĩkĩ, nĩ gũkĩra mokĩrĩte, nĩ kwarahũrwo marahũrĩtwo, na thĩ ĩno yaku nĩ ũĩ wega mathaa nĩ matiganĩte, no wĩ Ngai o harĩa mũndũ arĩ nĩho aragũcokeria ngatho arĩ. Ũguo amũkĩra ngatho cia athuri aya, Ngai wa igũrũ, amũkĩra ngatho cia atumia aya, amũkĩra ngatho cia anake na airĩtu ona ciana nyinyi, amũkĩra ngatho kuma kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩ tondũ wa hinya ũrĩa Ngai witũ ũtũhete. Nĩ thengio Ngai, nĩ thengio mũrĩithi mwega. O harĩa ũrĩ nĩ ngwenda ũthagathage ngoro yaku, meciria maku, ũthagathage mwĩrĩ ũyũ waku, nĩgetha tũhoe Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo atwĩtĩkĩrie gũkorwo tũkĩtwarana hamwe nake, atwĩtĩkĩrie gũkorwo tũgĩthoma kiugo gĩake, na atwĩtĩkĩrie gũkorwo tũkĩmũgathĩrĩria mũno, tũkĩmũinĩra mũno, tũkĩmũgoca, tũkiuga nĩ agĩrĩire, tondũ nĩ ihinda rĩa kwambararia Ngai. Rekei tũhoe. Ngai wĩ mwagĩrĩru na wĩ mũtheru maũndũ-inĩ mothe. Ngai wĩ mũtugi nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Nĩ thengio nĩ gũtwĩhokera ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, tũkorwo twĩ njĩra-inĩ ciaku tũgĩkwĩra nĩ thengio. Nĩ thengio nĩ gũtwĩhokera Ngai mũthamaki wa thamaki, gũkorwo twĩ wĩra-inĩ ũyũ tũkĩgathĩrĩria rĩtwa rĩaku itheru. Reke tũgathĩrĩrie ũthamaki waku, tũhunjĩrie thĩ ĩno ĩtarĩ gĩkindĩrio. Nĩ thengio nĩ gũtũhe mwanya na mweke wa gũkorwo twĩ kĩgongona-inĩ na tũkoiga wĩ Ngai. Ngai nĩ thengio nĩ tondũ mũthenya wa ũmũthĩ wĩ moko-inĩ maku. Nĩ twahoya kũgitĩrwo nĩwe, nĩ twahoya kũmenyererwo nĩwe, na nĩ twahoya wĩtĩkĩre tu gũtwarana hamwe na ithuĩ. Ngai twakũhoya ũtũhithe, Ngai twakũhoya we ũtũraga muoyo, ndũkareke tũkũrĩkane gatagatĩ-inĩ ga thũ citũ, ndũkareke tũmenyeke gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa mathiaga makuĩte gĩkuũ nguo-inĩ ciao, ndũkareke tũmenyekane gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa ageri ngero. Tũhithe nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, tũhithe nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Mwathani ndũkareke tũikio moko nĩ arĩa marĩ a thunagogi ya Saitani, na tondũ wĩtagwo Ngai, twahoya kũhithwo nĩwe, twahoya kũgitĩrwo nĩwe, twahoya kũmenyererwo nĩwe. Na tondũ nĩ ũrĩ hinya mũingĩ na nĩ ũrĩ ũhoti mũnene, Ngai ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ. Twĩtĩkĩrie gũkorwo twĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ, tũgĩthoma kiugo gĩaku, tũkĩaria mũgambo waku, tũgĩka ũrĩa twathĩte. Nĩ thengio Ngai nĩ gũtũhotithia kwaga kũgwa kĩgeranio wĩra-inĩ waku. Tũtirĩ kĩgeranio tũkũgwa. Mũthamaki tũteithie tũhote kũhĩtũka igeranio ciothe ciaku, nĩ tondũ wĩtagwo ũhoti mũnene. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia, na anake na airĩtu na ciana nyinyi, aya makindagĩria mahoya-inĩ ma rũcinĩ, aya makindagĩria na mageterera nginya mahoya ma hwaĩ-inĩ, aya momagĩrĩria ngoro matekwagaga na matekũrora mwena wa rũgũrũ kana wa itherero, matekũrora mwena wa kĩanda kana wa mũhuro, metagĩrĩra mũrĩithi. Na tondũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ ũmamenyithĩtie ũhoro wa mũrĩithi,
na rũru rwake Ngai ũrote no rwo kumio. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, we wĩ Ngai ũtacenjagia no tagarũrũkaga. We wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, na wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Na tondũ nĩ ũrĩ ũhoti mũnene, Jehova nĩguo twerirĩria. Na niĩ ta ndungata na ngombo ya wĩra waku, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa mũrigo ũrĩa ũnguithĩtie. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe. Ndirĩ mwagĩrĩru maitho-inĩ ma andũ aya, ona ndirĩ mwagĩrĩru gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Nĩ ũĩ wonje wa mwĩrĩ ũyũ, nĩ ũĩ mageca ma mwĩrĩ ũyũ, nĩ ũĩ ũhũthũ wa mwĩrĩ ũyũ. No tondũ wĩtagwo Ngai, hotithia kwaria mũgambo waku ũrĩa ũtariĩ. Hotithia gwĩka wendi waku Ngai. Hotithia mũrĩithi mwega kũrĩithia ngoro na meciria ma andũ aya na arĩa angĩ ũkũnengera. Na tondũ thĩno ĩ moko-inĩ maku, nĩ ngwĩrutanĩria gũthikĩrĩria mũgambo waku igũrũ rĩgiĩ mũhuro ũyũ wa riũa. Ndigũ-compromise na arĩa marĩ hinya na arĩa marĩ igweta. Ndigwĩtĩkĩra ngwatanĩro ya arĩa matetĩkĩtie ona atĩa, tarĩ icoki rĩmwe twĩkĩrĩtwo nao. Ndigwĩtĩkĩra kwaga kwarĩrĩria uge waku. Ndigwĩtĩkĩra kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩa Theophilus Church na Theophilus Media Limited kũinamĩrĩrwo ngai ĩngĩ. Ndigwĩtĩkĩra. Ndigwĩtĩkĩra kwambararia mawaganu marĩa makũiragia ngoro thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ. Ndigwĩtĩkĩra. Na tondũ nĩ ũĩ nĩ hĩtĩtwo mĩena yothe na yumaga rũhuho, niĩ ti niĩ ndĩ na mbara, nĩwe mena mbara nawe. Ngai wakwa, mwathani wakwa, hotithia na ũhe ũmenyo na ũgĩ, nyitĩrĩre wĩra ũyũ nginya mũico wa mahinda. Na wĩra ũyũ ndũkũhotomio. Ndirĩ haha gwetha thahabu na fedha. Rĩrĩa ndacibatara na rĩrĩa wona nĩ mbatarĩte nĩ ũtũmanaga. No tũmanaga ciĩna bata na ciĩna wĩra wa kũruta. Ũguo wĩ Ngai. Na tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti, nĩwe ũringaringaga andũ aya, ũkamera njĩra iria mekũgera ũhoro-inĩ wa maruta mao. Ona tini, ona ti kũhunjia wega, nĩwe wathanaga. Ũguo naniĩ ndirĩ na nganja, nĩ ngũrũgamia wĩra waku ũrĩa ũkwenda. Ngai nĩ ngũrũgamia wĩra waku ũrĩa ũgwathana. Nĩ ngũruta wĩra waku ũkũgocithie na ũgũteithie thĩinĩ kĩendaga na etekwenda. Ndirabatara kwendwo nĩ arĩa tũciaranĩirwo nao. Ndirabatara kwendwo nĩ arĩa twĩtanĩtio nao. Ndirabatara kwendwo nĩ igũrũ rĩerũ ona thĩ njerũ. Ndirabatara kwendwo nĩ ũthamaki wa Ngai ũrĩa ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia na ũkagarũrũka. Ndirabatara kwendwo nĩ arĩa marĩ igweta, ndirĩ ngwatanĩro nao. Ndirabatara kwĩyohania na arĩa matetĩkĩtie ona atĩa, tarĩ icoki rĩmwe twĩkĩrĩtwo nao. Niĩ Ngai nĩwe ndĩrabatara. Mũrĩithi mwega nĩwe ndĩrabatara. Na nĩho hakinyire arutwo aku magĩkũria. Nĩ twatigire maũndũ manene, nĩ twatigire andũ aitũ, nĩ twanyararirwo nĩ bamĩrĩ citũ, tũkarĩhwo kĩ? Nĩ kĩũria kĩritũ na kĩaruo, tondũ nĩ ndĩkĩonete mũthenya barigici. Nĩ nyonete ũndũ ũyũ ũkĩhinga. Nĩ nyonete ũndũ ũyũ ũgĩkinyanĩra. Ũtigagwo wĩ wiki werũ-inĩ ta kamũtĩ keng'ang'ĩtie werũ-inĩ. No ngakena na ngakũgoca, tondũ we nowe Ngai mwene werũ,
we nowe Ngai mwene faraganya kuria kwaraganu muno, na we nowe Ngai mwene kuria kururu. Uguo guothe gutire kundu utangikaria mundu waku, guothe gutire utangirutira wira, na hothe weru-ini kana kundu kururu gutire kundu utangigocithiria. Ni nyonete uguo Ngai, ni utumite wira wakwa nenehe ngoro-ini ino, ona ni utumite meciria makwa mandanduke wira-ini waku. Ni thengio ni kunjuhigia, ni thengio ni kunduta muthenya na utuku, ni thengio Ngai, ni thengio muriithi mwega, ni thengio Jesu kigongona kiama. Ti theru we wi Ngai, kirindi gia thi no kiage gugutaukwo, andu aria mohigirire maundu-ini no mage gugutaukwo, andu aria mari hinya no mage gugutaukwo, no ni ni gutaukitwo na ngamenya wi Ngai, na ngetikia Jesu Kristo ni muru wa Ngai uria wi iguru muno, na ngetikia ikarite guoko-ini kurio kwa Ngai agituthaithanirira. Ndukairio ngoro ni ithui muru wa Ngai uria wi iguru muno, ndukae kuirio ngoro ni ni, ndukae kurwo ni hinya ugithaithanirira. No ugithaithanirira kanitha uyu waku. Ni ndaguthaitha muno Jesu Kristo, we wikarite guoko-ini kurio kwa Ngai, we utari hindi ucenjagia ona kana ugarurukaga. Ti theru we wi Ngai, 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 ti theru ni uri hinya, ni uri uhoti. Ndakuinamirira rucini ruru muriithi mwega, we uthamakaga thi ino yothe no gathamaka matu-ini. Jesu muru wa Ngai uria wi iguru muno, we wikarite guoko-ini kurio kwa Ngai, ni ndakwinyihiria rucini ruru ngikunengera kigongona giki, ni ndakwinyihiria rucini ruru nginengera na moko-ini maku. Ndakwambararia muno na ndagutugiria ni tondu wa athuri aya tugomanite na atumia na anake na iritu na ciana nyinyi, aya tugomanite ndagika-ini ino na ithaa riri no getha twambararie ritwa riaku, aya tugomanite ndagika-ini ino na ithaa riri no getha tuge wi mutheru, na tuge we niwe Ngai uria wi. Icio ingi ciothe ti Ngai, ici irongoragio tuburi-ini ti Ngai, ici irongoragio kwa Freemason ti Ngai, ici irongoragio kwa Illuminati ti Ngai, ici irongoragio kwa gonaraguri ti Ngai. Ndoiga we niwe Ngai uria we, na gutire Ngai ungi tawe, na gutire Ngai ungi tukuinamirira tiga we, gutire Ngai ungi nguthathaia tiga we, gutire Ngai ungi ngunenehia tiga we. Ni nyonete ni utotanagira andu aku mbara, ni njikirite uira, ni nyonete ndutiganagiria waku umwihokete ukwihokete, ni njikirite uira, ni njikirite uira. Kirindi giothe no gikugaruruke giathi, no we ndugarurukaga mundu waku. Ni nyonete ti theru wi Ngai, ni wikirite ngoro ino yakwa hinya, ni wikirite mwiri uyu wakwa hinya, no kahe meciria makwa hinya, ni tondu ni nyonete ndwaranite na njamba iri urume. Korwo ni uhotagwo ni mbara nie ndingikuma thutha, korwo ndurwagirira andu aku nie ndingikuma thutha, no tondu ni umarwagirira Jesu kigongona githeru, na ni umahotanagira no kamanyita guoko no kamatongoria, ritwa riaku rirotugira.
ndire mwagiriru gitini gya thamaki no ni ndanyihana ndahoya gutherio na kwamurwo niwe tondu thakame ni iraitikire mutharaba iguru muthenya barigici ritwa ria Ngai witu rirotugira ritwa ria Ngai witu rironeneha muno we hinya no hoti we uikaraga iguru muno we wonirwo ni Danieli na akiuga kuria matu-ini ni kuri Ngai uikaraga kuo ritwa riaku rironeneha muno ritwa riaku rirogocwo ritwa riaku rirwambarara titheru we wi Ngai we Ngai uiguaga we Ngai utacenjagia no tagarurukaga we Ngai uri uhoti muingi kirinde giki ni kinyururiirio wira-ini uyu muno nikioroteirwo kigongona-ini giki muno ni morotetwo na makarumwo na makanyururio na makerwo maundu maritu no ni gugutia ni tondu tinie ndimetete niwe umetete ni gugutia ni tondu tinie ndimathurite niwe umathurite lituhia ngoro ciao na kiugo giaku lituhia meciria mao na uge no menyo no tauku nigetha matikae kwenyenyio ni thi na matikae kwenyenyio ni arata na andu aria mamarigicĩirie thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru angĩ nĩ manyũrũrĩtio nĩ arĩa metanĩtio nao angĩ nĩ manyũrũrĩtio nĩ arĩa maciaranĩirwo nao angĩ nĩ morotetwo nĩ arata ao no Ngai mahe thayũ no mahe gĩkeno na gũkĩhotanwo ũkĩhumba na thũmbĩ kĩnyũrũri gĩothe kĩnyũrũrĩtie andũ aya Jehova reke mahumbwo thũmbĩ mũthenya barigici kĩrĩndĩ gĩkĩonagĩra aya matiĩkoma kaburi-inĩ hinya na ũhoti waku ũtonekanĩte igũrũ rĩao nĩma we nĩwe Ngai ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga nĩ wega nĩ tondũ wa kwaranĩria na niĩ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ atĩ andũ aya nĩ mekũgeria gũtindĩkwo no matiĩtindĩkĩka wanyania ũritũ wa mũgogo atĩ tũrĩa mũgogo ũtoyagwo na guoko kũmwe ũguo nĩguo ngoro cia andũ aya itariĩ wanjĩra tũrĩa rwaro rwa ihiga rũtangĩenyũrwo na moko ũguo nĩguo ngoro cia andũ aya itangĩenyũrwo nĩ wangegia mũno na wamakia mũno kũnyonia ngoro ici nĩwe ũcinyitĩrĩire meciria maya nĩwe ũmanyitĩrĩire Ngai na nĩwendete kĩrĩndĩ gĩkĩ wanjĩra torĩa mũgogo ũtatindĩkĩkaga na moko torĩa rwaro rwa ihiga rũtenyũragwo na moko ũguo nĩguo andũ aya matangĩenyũka na noguo matangĩmomorwo nĩ thengio Ngai kĩeha naruo rũrĩa rwĩ ngoro-inĩ yakwa rwa kanitha waku nĩ thengio nĩ kũrũthengia kũnyonia nĩwe ũmahandĩte na nĩwe ũmarũgamĩtie atĩ na nĩwe ũtũmĩte maritũhe ũritũ itanaerewa no nĩ tondũ nĩwe ũhuragia maũndũ marĩa me hitho-inĩ ngagũtĩa na ngakumia rĩtwa rĩaku ũritũ wa mũgogo we nĩwe ũĩ ũritũ wa rwaro rwa ihiga we nĩwe ũĩ no nĩ ndagũtĩa mũno Ngai kĩgongona kĩama nĩ kũngonfamĩra ihoya rĩrĩa ngoretwo narĩo andũ nĩ mambagĩrĩria rũgendo makahũtha ngoro andũ nĩ mambagĩrĩria rũgendo makahũtha meciria andũ nĩ mambagĩrĩria rũgendo makanoga na tithua mbere kwambĩrĩria tũkanoga na ti kwenda Mwathani
nĩ tondũ ona wĩna arutwo aku kũrĩa kĩrĩma igũrũ mahinda maku makuhĩrĩria na makinya, wamerire nĩ ũĩ ngoro nĩ irenda, ti-itherũ wamerire nĩ ũĩ ngoro nĩ irenda, no mwĩrĩ ndũrĩ na hinya. Ririkana mĩĩrĩ ĩno nĩ rĩũmba, ririkana mĩĩrĩ ĩno tũhete nĩ tĩĩri tu, nĩyo twĩtĩaga nayo, nĩ tĩĩri twĩtĩaga naguo. No nĩ ngũgũtĩĩa we Ngai wa igũrũ, tondũ ũyũ mwĩrĩ watũrania thĩ, mwĩrĩ watũrania mũhuro wa riũa, nĩ tũgatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia. Ngai wĩ Ngai. Jehova nĩ ndagũtĩĩa, Jehova nĩ ndakwambararia. Mũcayo mũnene ũrĩa ũrarĩ ngoro-inĩ yakwa thĩinĩ, nĩ thengio nĩ kũnduta na ũhoro wa rwaro rwa ihiga, nĩ thengio nĩ kũnduta na ũhoro wa mũgogo, nĩ thengio Mwathani, nĩ thengio Ngai. Itu rĩa wega waku reke rĩkinyĩrĩre atumia aya na athuri na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Reke maritũhio nĩ kiugo na ũmenyo waku, ũguo Saitani ndehota gũtuĩkania thĩinĩ wao. Nĩ thengio Ngai. Na niĩ ta mũrĩithi na ta ndungata na ngombo ya wĩra waku, ndakwĩra nĩ thengio nĩ tondũ wa ũguũrio, nĩ thengio nĩ tondũ wa cioneki, nĩ thengio nĩ tondũ wa kwaga gũkira Ngai. Ũngĩkira rũgendo rũu no rũritũhe, ũngĩaga kwaria na ũngĩaga kwĩguũria rũgendo rũu no rũgĩe hinya, no nĩ thengio Ngai. Nĩ thengio Mwathani, nĩ thengio Jesũ mwega. Ndeiga harĩ we, menyete we nĩwe ũhotani wakwa, menyete we nĩwe hinya wakwa, menyete we nĩwe Ngai ũrĩa nyendete, na ndirĩ Ngai ũngĩ ngũinamĩrĩra. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya, twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ciugo ciake nĩcio tawa na tũ
tikahetithio ona mogwati magioka ndagaturekereria watia imata wa manyu more na wendo munene mwathanie hakuhĩ gũka matawa nĩ magwatio ciĩko na wĩtĩkio nĩcio cia gũtooria thũ citũ twathĩka no tũrathimwo twaga kũgĩa na nganja watia imata wa manyu mũrĩ na wendo mũnene mwathanie hakuhĩ gũka matawa nĩ magwatio watia imata wa manyu mũrĩ na wendo mũnene mwathanie hakuhĩ gũka matawa nĩ magwatio Ngai witũ aromũrathima na mwĩke maũndũ mega ma ũtugi. Nĩ wega nĩ tondũ wa Ngai gũtwĩtĩkĩria gũkorwo twĩho, gũtwĩtĩkĩria gũkorwo tũgĩthoma kiugo gĩake na gũkorwo tũkĩgathĩrĩria rĩtwa rĩake itheru. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia, na twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 31 na twĩ thĩinĩ wa raini ya 14 na nĩ twathomire na no twathomire raini ya 15 na nĩ kwĩ hĩndĩ twamĩthomete, ũguo ĩno nĩ tũmĩũĩ mũno na ngetĩkia Ngai witũ nĩ egũtũteithia na no tũthiĩte tũtatete raini ya ũhoro wa mũndũ ũgwĩtwo Jeremia, na nĩ tũthiĩte tũgĩtaũkagwo nĩ kiugo kĩa Ngai maũndũ-inĩ maingĩ, na nĩ njũĩ nĩ woyaga nũti ciaku wega ũndũ atĩ ona itarĩ ho nĩ ũkũhota gũcokera kana rĩrĩa wĩna time. Na nĩ njũĩ nĩ ndamwĩrire mũgeragie kũrekodi ihunjia ici, ũkageria kũrekod ũkeigĩra flash disk, tondũ hĩndĩ ya ũru no ĩgũka, na tondũ mbara tũtiĩgiria ciũke, tũtiĩgiria ihunjia ici iharaganio nĩ ndamathia, tũtiĩgiria ũgĩ witũ wa Roho Mũtheru ũnyarirwo, tondũ ũcio nĩ ũndũ wĩho na nĩ maandĩko, na nĩ ndamwĩrire tũtingiuga cindwe. Na rĩu andũ nĩ mathiĩte makĩũhĩgaga, ũgaikaraga ũkĩmenyaga wetereire mũhonokia, no mũhonokia ũyũ agĩũka kwĩna tũruo twĩ hau ũguo gatagatĩ
kwĩna tũmathĩna twĩ hau ũguo gatagatĩ, no mũgeni waku ũcio wetereire no egũka, na ndekwaga gũka na ndegũtĩra, nĩ tondũ nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ wega ngũririkanie o rĩngĩ, nĩ wega kwĩigĩra maũndũ mamwe, na tondũ rĩu maũndũ nĩ makĩingĩhire thimũ-inĩ, laptop-inĩ, no ũhote kwĩbangĩra ũrĩa ũngĩbangĩra. Twĩ thĩinĩ wa Jeremia 31, na rĩu ngwĩciria nĩ weharĩrie nĩgetha tũingĩre kiugo-inĩ gĩkĩ kĩa Mwathani. Ngwenda tũcoke thutha hanini, Jeremia 31 verse 13, na tũthome 14 na 15. Na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũteithia. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩyo airĩtu nĩ magakena marĩ rwĩmbo-inĩ, nao anake na athuri makenanĩre hamwe. Gwĩciria nĩ waririkana wega tũgĩthoma hau. Nĩ ũndũ niĩ ngagarũra kĩeha kĩao gĩtuĩke gĩkeno, na ndĩmahorerie ndũme makene mathirwo nĩ kĩeha. Nĩ ngagarũra kĩeha kĩao gĩtuĩke gĩkeno, na ndĩmahorerie ndũme makene mathirwo nĩ kĩeha. Iyo nĩ raini ya 13 thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 31, Jeremia 31. Airĩtu metirwo ikeno makenagie Ngai, anake metirwo njamba nĩ ũndũ wa ũhoti, na wathuri mũini wa rwĩmbo agĩteithio nĩ Ngai akiuga metirwo itugĩ matire maũndũ. Bwana asifiwe sana. Ĩno atumia mahetwo wĩra ũrĩkũ? Gĩkeno gĩkĩ gĩkuoneka atĩa? Kĩeha gĩkĩ rĩ, tondũ gĩkũgarũrwo gĩtuĩke gĩkeno, ariũ na aarĩ a Ithe witũ rĩ, nĩ atĩa tũgũkorwo twĩkĩte nĩgetha airĩtu aitũ rwĩmbo rwao rũiguĩke, nĩgetha anake na athuri makenanĩre hamwe. Bwana asifiwe sana. Maandĩko marĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia nĩ marĩtie ũhoro wa mwaki wa Foi, na mwaki ũyũ nĩ ũrĩa wotagwo nĩ athuri a Ngai a tene. Mwaki ũyũ nĩ ũrĩa wotagwo nĩ arĩithi mahinda marĩa marĩithagia mahiũ ũtukũ, ona tarĩa moimĩrĩirwo nĩ ũtheri mũnene na mũgambo, magĩcoka makĩonera araika Ngai gĩtutu makĩina rwĩmbo. Bwana asifiwe sana. Na mainaga rwĩmbo ruogoci, rwĩmbo ruotoria, igũrũ rĩothe rĩkĩhingũka, rwĩmbo rũkĩgacĩra o kũgacĩra mũrũ wa Ngai aciarwo ũtukũ ũcio, rwĩmbo rũgĩcaca o gũcaca mũrũ wa Ngai aciarwo ũtukũ ũcio. Arĩithi magĩota mwaki, mwaki ũcio nĩ ũrĩ rĩtwa rĩaguo, makĩonera araika Ngai gĩtutu makĩina. Bwana asifiwe sana. Nao magĩtaũkwo nĩ kũrĩ na mũhonokia ũciarĩtwo thĩinĩ wa ũthamaki-inĩ wa Ũyahudi. Ũguo nĩ nduthagĩrĩria ngona anake hihi hĩndĩ ĩyo ta matukanĩte na athuri, kana matiakoragwo me ngwatanĩro, no haha Jeremia aratwĩra nĩ marĩkenanagĩra hamwe, na handũ harĩa athuri hatiagaga anake a gũtũmwo, tondũ athuri manahinga 3 na 5 mendaga gũtũma mwanake. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku.
gikeno gĩkĩ kĩa airĩtu kũnyitana gũkũ kwa anake na athuri, Ngai witũ arotũteithia areke tũkuone na maitho, tondũ kanitha nĩ ũkũgarũrwo na kanitha nĩ ũgereire ruo-inĩ na thĩna-inĩ, no nĩ ũkũheo hinya ihinda rĩakinya. Kanitha nĩ ũhetwo ũhoti, nĩ ũhetwo menyo. Bwana asifiwe sana. No ngwatanĩro nĩ kũgĩa, ũnyitanĩri nĩ ũkũgĩa, kumbĩrania ngoro nĩ gũkũgĩa, nĩgetha ũtwarania na ũthamaki wa Ngai itwarane hamwe, ũhotani na gĩkeno kĩa Ngai itwarane hamwe. Mwathani arogocwo, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na ihinda rĩa gũthirwo nĩ kĩeha ibuku-inĩ rĩrĩ nĩ tũgũcoka thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio. Nĩ njũĩ nĩ gũtũcokia Jeremia, nĩ kũguũrĩrio nĩ gũtũcokia haha Jeremia. Mwathani arogocwo nĩ tondũ wa raini ĩno, nĩ ũndũ nĩ ngagarũra kĩeha kĩao gĩtuĩke gĩkeno, na ndĩmahorerie ndũme makene mathirwo nĩ kĩeha. Ona raini ya 14, ona cio ngoro cia athĩnjĩri Ngai nĩ ngacihũnia na bũthi, nao andũ akwa maiganwo nĩ maũndũ makwa marĩa mega, ũguo nĩguo Jehova ekuga. Ĩno tũkĩmĩcoka ĩrĩ reference ya kũguũrĩrio handũ fulani, tũgũkorwo tũgĩtarĩrio ũhoro wa kũiganĩra twakinya Jerusalemu njerũ, tũgũkorwo tũgĩtarĩrio ũhoro wa kũiganĩra ũthamaki-inĩ wa Ngai, na ũrĩa Ngai witũ ekũhotanĩra kanitha, na ũrĩa Ngai witũ ekũhũnia athĩnjĩri Ngai ake. No kwa ihinda rĩrĩ tũrathoma ũndũ ũyũ twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia, na nĩ mwĩkaga wega nĩ tondũ nĩ mũnyitaga na nĩ ndĩmũtaragĩria na mũgataũkwo, nĩgetha mũkamenya reference ĩno ĩgũka na njĩra ĩno na ĩno ĩroigwo ũũ. Bwana asifiwe sana. Ũguo Ngai witũ nĩ atũhete ũũgĩ na ũmenyo, na Ngai witũ agatũhe ũtaũku. Bwana asifiwe sana. Nĩ twathomire laini ya 15 na nĩyo ndĩrenda tũthome o rĩngĩ. Ningĩ Jehova ekuga ũũ: he mũgambo ũraiguo Rama wa gũcakaya na wa kũrĩra na kĩgi, Rakeli akĩrĩrĩra ciana ciake na akarega gũkirio nĩ ũndũ wacio, nĩ gũkorwo itirĩ ho. Bwana asifiwe sana. He mũtumia ũmwe ũrathekirie mũno ira, aranjĩra niĩ ndikenaga ũtekũhoera ciana. Ũndũ ũcio nĩ ũramakirie mũno. He mũtumia ũranjĩrire ũguo, anjĩra niĩ ndĩ nyina wa ihĩĩ na irĩtu, no niĩ ngenaga na ngaigua ndaiganĩra, ndaigua nĩ warathimithia ciana citũ, ona niĩ ti niĩ nĩ ndĩyeheragia ho. Bwana asifiwe sana. Anjĩra nĩ ngenaga mũno na nĩ njiguaga wega mũno ũkĩrathimithia ciana citũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Anjĩra na nĩ ũikarĩte ũtekũrathima ciana. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũikarĩte ũtekwarĩrĩria ciana ũthamaki-inĩ wa Ngai. Ndĩramwĩra nĩ weka wega nĩ kũrandũra, na nĩ weka wega nĩ kũndirikania. No mawĩra maya mothe tũrutaga ũngaithĩtwo nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Na aranjĩrire kwĩ hĩndĩ ndaririe ngiuga ikuũ cia ciana nĩ ndekererie, mĩena-inĩ ya accident, mĩena-inĩ ya ciana kwĩyũraga, na mĩena-inĩ ya ciana ũhoro-inĩ wa ndawa cia kũrebia na kũingĩra mawaganu-inĩ. Na rĩu ciana ndagĩka-inĩ ĩno itigũcoka kwĩhitha, nĩ tondũ nĩ megũthiĩ makĩmenyaga raiti ciao. Nĩ marĩũkaga magakwĩra niĩ ndĩracagũrire kũhikio nĩ mwanake ũyũ na nĩ mwanake, ndĩracagũrire kũhikio nĩ mũirĩtu ũyũ na nĩ mũirĩtu, na ngacokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa mwarĩ wa ithe witũ ũcio aranjĩririe ihĩĩ 4 na airĩtu 4. No nĩ akenaga
rĩrĩa ndĩraria kĩrathimo igũrũ rĩa ciana, nĩ ciugo iria aranjĩrire, na nĩ aiguaga ena hinya, ona kwendete kũrwo nĩ hinya igũrũ rĩa ciana ciake igĩrĩ ciĩ hau mũgiaga, akaigua no ciarathimirwo kĩgongona-inĩ, na aracoka aranyandĩkĩra aranjĩra nĩ wega kwĩ Ngai, tondũ rĩrĩa ataũkirwo akĩruta gĩcunjĩ gĩa 10 kana igongona o rĩothe, agatua arĩruta hamwe na nyũmba yake, na arĩruta hamwe na ciana ciake, ona kana wĩ wiki ũkamenyaga waruta hamwe na ciana ciaku, aranjĩra ũndũ ũcio nĩ ũmũteithĩtie mũno. Bwana asifiwe sana. Ta njĩrai atĩrĩrĩ, tondũ mũrĩ andũ a Ngai na mũtikahithe. Bwana asifiwe sana. Nĩkĩ mũtumia angĩhutĩrio aigue ruo gũkĩra mwana? Mũtumia ngatha. Ndona Gertrude akiuga, this is true, Archbishop. Here we are losing so many young people. Gĩkuũ kĩa andũ anyinyi nĩ kĩrekererie. Na by the way, na mũtumia ũcio arĩ kũu Amerika, na aranjĩra nĩ akenaga aiguĩte nĩ tũrathima ciana, nĩ ndarũgama mwanya-inĩ igũrũ rĩa ciana. Taranjĩra he mwanake ũtamwarĩirie ta ihinda rĩa mĩaka 2, no rĩu nĩ mararanĩria na thimũ, ũguo ena ũira atĩ mahoya macio nĩ marutaga wĩra. Ndiũĩ kana nĩ ũĩ mwana waku no agũikarĩre thĩ na ithe. Ndiũĩ kana nĩ ũĩ mwana waku no agũikarĩre thĩ na nyina na magũcirĩre ũru. Ndiũĩ kana nĩ ũĩ nĩ kũrĩ ciana ibangagĩra manyina na maithe njama, ũrĩa mekũiywo na ũrĩa megũtunywo indo, na makamathinĩkania mũno. Ndiũĩ no ũhoro ũreke tũwarie tondũ nĩ woka, ariũ na ithe witũ. Tarekei twarie ũhoro wa mũndũ ũgwĩtwo Jefitha. Jefitha rĩ, ndagũthomithirie ngĩkwĩra nĩ mwana wothe wa kũhikwo nake, na rĩu haha rĩ hatikĩrĩ mwana. Nĩ ũkoraga majefitha maingĩ nĩ mararũgama na maithe marĩa mamoire marĩa anyinyi, no mwana waku gũciara ũgakoraga nĩ arakũgarũrũka. Nĩ ũkoraga majefitha nĩ mararijetwo mũno, na ũgatuĩka ti wa thakame yaku, na nĩ ũgwati mũnene mũno kũrijekti mwana. Bwana asifiwe sana. Nĩ ndĩrarĩ na kesi ya mũirĩtu ũracokirio kwao ahikĩte na twana 2, na aracokirio rĩrĩa maikarĩte 13 years. Arero cũcũ nĩ oigĩte gũkũ gũtikanahike mũicaka mũyũ. Ndiũĩ kana nĩ ũĩ meaning ya mĩhĩrĩga ĩno 9 ya Mũgĩkũyũ, ũhoro wa mũicaka mũyũ nĩ mwana wa kũhikwo nake. Bwana asifiwe sana. Na nĩ ũgwati mũnene mũno ariũ na arĩ ithe witũ kũrijekti mwana o wothe. Nĩ ũgwati mũnene mũno kũriject majefitha o mothe. Na ndĩrari ũguo tondũ nĩ twakinya haha rĩu twĩ bũrũri-inĩ wa Rama. Bwana asifiwe sana. Na Rama nĩ ĩkĩrĩ na maũndũ marĩa ĩgũtũruta. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ona ũngĩkorwo nĩ wahikire ũkĩhikio nĩ mũthuri ũngĩ na ũkĩhika na ciana, waganu ũcio wa mbere Ngai nĩ agũthengeirie. Na rĩrĩa tũtoĩ tũtionete andũ a gũtũruta,
ndimwiraga no twagerete ngero. Bwana asifiwe sana. Nĩ twaciarĩte ciana ciĩ street-inĩ na ingĩ irathomithio nĩ athuri angĩ na kũu, ingĩ irathomithio nĩ atumia angĩ na kũu, no nĩ tondũ rĩrĩa tũtoĩ tũtioragio. Na okorwo he kĩndũ twarakire ũnyinyi-inĩ witũ nĩ gũthomithio ũhoro wa marriage, ũhoro wa relationship. Na ndĩrarora ngona nĩ tũbatiĩ kũrũgama mwanya-inĩ ithenya-inĩ rĩa youth ona Theophilus, na ũndũ ũcio wĩ programu-inĩ, nĩgetha tũrũgame na mĩ-youth itũ kũrĩa ithuĩ twathinĩkanirio tũtikamathinĩkanie, tondũ tũtikwenda mũndũ akĩhunjia kĩgongona-inĩ arũgamĩte, woria kana kwĩna kĩũria ũkona mwanake woya guoko wamũringithania na gĩthiri ũkona na haya kaĩ nĩ mahanaine, tondũ nĩ twĩkorete maũndũ-inĩ macio. Bwana asifiwe sana. Mũtumia o wothe nĩ arĩ ruo na mwana wake. Mũtumia o wothe nĩ arĩ kĩeha na mwana wake. Mũthuri o wothe nĩ agĩrĩire gũkorwo na ruo, ndoiga nĩ agĩrĩire na mwana wake. Bwana asifiwe sana. Na mũndũ o wothe ndũkanathinĩkanie mwana waku tondũ nĩ wahikio nĩ mũthuri, na ndakwĩrire ũndũ ũcio tene mũno. Mwana waku ũkamũtecaga, irigithathi rĩaku ũkarĩtecaga, Jefitha waku ũkamũtecaga tondũ nĩ wahikio nĩ mũthuri na ndarenda mwana, nĩ athiĩ akagĩre arĩa matarĩ na ciana na kũu, mekuo me thukuru tere makĩrĩkia. Bwana asifiwe sana. Tondũ Ngai nĩwe ũtũmaga andũ manyitane, Ngai nĩwe ũtũmaga andũ mamenyane, na Ngai nĩwe ũtũmaga andũ matũranie na maikaranie. Ndĩrenda kwaria ũhoro wa ruo rwa mwana, ndĩrenda kwaria ũhoro wa thĩna ũrĩa aciari mageragĩra thĩinĩ waguo nĩ tondũ wa mwana. Nĩ ngũririkana he hĩndĩ ndareheirwo kairĩtu kanini mũno, kahũrĩtwo nĩ baba wao mũkareri. Niĩ ndiaririkanire no nĩ ndarakarire mũno. Mũtumia ũcio akĩnjĩra atĩ mwana ũyũ nake rĩu no egũkĩenda kũrutwo mĩtugo, na nĩ mwana wa mĩaka 8. Ngĩmũria mũtumia nĩ ũrĩ mũtwe mwega we, ũkareka mwana ũyũ akunywo nginya acũnũragwo, agekĩrwo heho, ona aranyona tondũ ndĩ mũthuri arona ndarũgama mwana ũcio akehitha heithe. Ngĩmwĩra wĩyũragĩre mwana handũ ha kũreka ũragĩrwo nĩ mũndũrũme atĩ nĩ tondũ wa wendo. Oya kahiũ mũthecange o mũnine, no ndũgoke kũrehe atĩ tũhoe na nĩwe ũraga kũgitĩra mwana waku. Kĩtĩũria wanjĩra atĩ ngĩmũtiga gũka tũhoe, mũthuri atige kũhũra mwana. Rĩu macio nĩ mahoya marĩkũ? Atĩ na ndĩna igongona haha, inũka na magongona maku. Tiga kũreka Jefitha waku aherithio. Jefitha wa kĩrĩkanĩro nĩ kũingatwo aingatirwo we, na acokire gũthiĩ gwethwo kĩara-inĩ. Na nĩ ndanyitire, atumia aya na athuri nĩ manyitire, makĩruta ũira manjĩraga atĩrĩ no ũcio nĩ Jefitha wakwa, ngamenya ũrĩa mũtumia ũcio oiga. Tũtitindaga tũgĩtengũra gũkũ tũrĩ andũ ogĩ. Bishop no kĩhoya rĩ ũririkane ũcio nĩ Jefitha wakwa ĩ, tondũ kũndũ gũkũ ndahikire na Jefitha. Bwana asifiwe. Ũkohĩga mũno. Ũguo no kĩheana mataro, kũheana mataro ũkĩmenyaga Jefitha nĩ maiyũkagio kana makaga kũiyũkio.
nao nĩ moimagira matoboraga koja maria mathinekanio nduiru matire na ithe na matire na nyina to nake nyina nĩ aregire kwarĩrĩria ruciaro rwa nda yake nĩ aregire kũrĩrĩra ta mutumia ũyũ gwĩtwo Rakeli ndũrarĩrĩra itumbĩ rĩrĩ na nĩ rĩaku urenda ũrĩthinekanio nĩ arũme nĩ tondũ wa rafu. Bwana asifiwe sana. Ndukanareke mwana waku athinekanio uciarĩte wĩ mutumia na nikĩo wonaga arũme matirĩ marigithathi gũtirĩ mũndũ wĩ irigithathi ũguo nĩguo maandĩko moigaga irigithathi rĩothe nĩ rĩa mũndũ wa nja na irigithathi gũtekũmakania rĩa ciarwo nĩ rĩciarirwo gũtiramakania njĩra ĩrĩa rĩciarirwo nayo tũtiroiga andũ maciare anake na airĩtu no rĩrĩ nĩ rĩokire onawe wĩkoraga ndũrĩ wa baba wanyu ucio kũrerete. Bwana asifiwe sana. Ũngĩaga ruo rwa mwana waku na ũngĩaga mũrigo wa mwana waku gũtirĩ mũndũ ũngĩ wĩna mũrigo wa mwana waku ona cũwe ona mũiriguo ona your sister akoragwo na ruo rwa mwana waku tondũ wa gaciringi karĩa mũikagĩria ciringi 10 na ũkamũikĩria cia kũruta. Bwana asifiwe sana. Otherwise ona ciana ciaku ciendagwo kwanyu gĩcagi tondũ wĩ muoyo na nĩ ũgũraga gacuka ga kwĩyoha nĩ ũgũraga kaburana na kajaketi ka mũthe na nĩ ũgũraga kanyama wainũka nĩkĩo gĩtũmaga ciana ciaku iheo gĩtĩo ũrokoma ta ũmũthĩ. Ũngĩaga kwĩbanga na ciana ciaku gũtirĩ mũndũ ũngĩkũbangira. No ũkore ciana ciaku ikĩrara street-inĩ ũhurũkĩte mbĩrĩra na nĩwe warĩ mwene indo wĩ mutumia. Tondũ harĩ ũndũ ũmwe ngwenda kwĩra arũme na mũnyite. Arũme matirĩ ũhoti wa gwĩciria mũno makĩria ma atumia na nĩkĩo waheirwo wa gũgũteithia tondũ korwo nĩ wehotete ndũngĩaheirwo. Bwana asifiwe sana. Ũguo mutumia ndakairwo nĩ arĩ hakiri nyingĩ. Mutumia ndakahũthio. Atumia no mothe muongongerere sadaka tondũ ndamwarĩrĩria. Atumia matikairwo na matikahũthio tondũ nĩ marĩ hakiri nyingĩ. Ndũkanamakio nĩ mũndũ ũrũme ũcio ũragũthinĩkania. Mũndũrũme ona angĩkorwo nĩ ekumagara ariũ na arĩ ithe witũ umagarai na gĩtĩo na atumia arĩa mwĩnao ngorwo no nginya mũgĩthiĩ tondũ ũyũ wahetwo nĩ Ngai emũteithie. Ndikwenda kuga nĩ Roho Mũtheru no wĩcirie kerĩ. Bwana asifiwe sana. Tiga kũmũthinĩkanĩria Jefitha wake. Rĩngĩ nĩ athiria akĩhĩngĩcĩrwo na kũu thukuru angĩona matiamenyire makĩgwatia nda ya marigithathi mao. Ni ile mchezo ya kia baba na kia mami na nimepitia huko watu wangu. Mutuguyas si mmepitia huko. Ũgĩkora nĩ wohire nda ona ndwamenyaga weciragia nĩ gũtunguha ũratunguha. Bwana asifiwe sana. Marigithathi maingĩ twaciarĩire waganu-inĩ, mehia-inĩ, ithako-inĩ, itherũ-inĩ. Ũguo tiga gũthinĩkanĩrio itumbĩ rĩrĩ rĩaku rĩa mbere nĩ mũndũ atĩ nĩgetha ũhike. Tĩbũrage mwana nĩgetha ũhike. Na tiga kũrĩhitha gũkana irigithathi rĩaku wakana Ngai tondũ marigithathi mothe nĩ ma Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũkwendwo ũgĩe na ruo na mwana waku ona gũthinĩkania tiga kũmũthinĩkania ona magũikarĩra thĩ na ithe tiga kũrakara. No ũririkane nĩwe makinyĩtie hau makinyĩte. No ũririkane nĩwe wĩna wendo wao
no mabange no maige wega angĩkorwo nĩ gũimagarire mabange banga ciana ciaku wega mũthuri banga ciana ciaku wega mũtumia banga ciana ciaku wega tondũ no ũkome na niwe mwene mũciĩ ciana ikarutwo nja na irumwo ndimwĩre mamu wanyu amũnengere cabi cia bedroom harĩa kaburi-inĩ ndimwĩre baba wanyu amũnengere cabi cia bedroom harĩa kaburi-inĩ na niwe warĩ mwene mũgate rĩrĩa warĩ muoyo mũgate ũyũ nĩ ũbangwo wega mwathani arogocwo niwe nyũranwo wega ũtarĩ na mũthutũkanio wa iruka ruo rũrũ rakerie na ruo nĩ rũnene ariũ na nĩ ruo na nĩngwenda ũigue ruo rũrũ nawe tiga kũmena mwana ũcio atĩ tondũ mũtuĩte iyo mathainĩrũ na iyo mathainĩrũ ndakwendete ũcio nĩ ũrimũ nĩ umĩte rebo-inĩ iyo ya ũrimũ nyonaga wakamene wakwa ngaigua ruo ndaririkana ũrĩa mathainĩrũ wanjĩkire nĩwe wekirwo waherithagio nĩgetha ũhĩge ũkĩre Bwana asifiwe sana rekia mathainĩrũ tigana na rũciaro rwaku ũkĩrũringithanagia na iyo mathainĩrũ iyo mathainĩrũ tigana naruo rera ciana ciaku wega uge niĩ Ngai nĩ atheririe meciria Ngai nĩ atheririe ngoro ĩno ciana ciakwa ndĩciendete ũndũ ũmwe ciothe na ngaciganania tondũ nĩ kũrĩ ciana inengeragwo cabi cia bedroom nĩ aciari na kũrĩ ingĩ itunyagwo nginya cabi cia kitchen iganania iciana mũru mwega mwana ũcio nĩ witũ na rĩrĩa Ngai andeithirie ũhoro wa hema ya gĩtũngano atĩ andũ arĩa othe me thĩinĩ wa hema ya gĩtũngano nĩo Ngai egwĩkĩra maũndũ manene nĩo Ngai ekũhonokia tondũ hema-inĩ mũrango-inĩ nĩho hekĩrĩtwo rũri rwa thakame ndathaithire Ngai mũno ngĩmwĩra nginya na ciana citũ iria ciĩ njohi-inĩ ndacituranĩra na hema ya gĩtũngano kũingĩra thĩinĩ wa hema ya gĩtũngano ona arĩa marĩ waganu-inĩ othe mwathani ndandĩkĩrĩra na ndũiga me thĩinĩ wa hema ya gĩtũngano ũgĩũka gwĩkĩra rũri mwathani andũ arĩa na me mĩtaro ndũgatũtigĩre na thutha rũciaro rwitũ wona mũtumia wa Loti akĩhũra nĩ ruo rwa kũigua mũkayo wa thuri wa atumia wanake na airĩtu Bwana asifiwe sana na mũthiro nĩ ũkinyire ũguo nĩ tũbatiĩ nĩ gũclaim ciana citũ cianake na airĩtu ciana tũcũcũ twitũ na tũguka twitũ tũmakinyĩre mũno reke magũcambithie thiĩ ũmoe mũtaro no marute mũtaro lama kwaiguirwo mũkayo wa mũtumia ũcio Bwana asifiwe sana maũndũ mothe makĩgagaya na gũkĩhana nĩ kwarũgamwo Ngai witũ nĩ mwĩhokeku ona korwo mwana ũyũ nĩ agũcambithĩtie mũno reke aingĩre thĩinĩ wa hema Bwana asifiwe sana nĩ wega Wanjiru wa Njahi nĩ gũtũririkania Hebironi tũrathiĩ na andũ othe a nyũmba citũ nĩ kiugo twathomire njatha-inĩ thĩinĩ wa 1 Samuel chapter 2 Bwana asifiwe sana Ngai witũ nĩ mwĩhokeku ndĩrenda woe ruo rũrũ wĩ mũthuri wĩ mũtumia ũririkane ta rĩu wĩna nyama metha-inĩ na kamũcere na kanyamũ kau ũrarĩa tondũ nĩ ndĩrakuona na kahũa kau ũranyua na ũririkane kana gaku ke handũ mũcakayo-inĩ gakĩhoya gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua na ke muoyo no warĩrĩire kĩimba simba akiuga hihi na ithuĩ nĩ tũraremwo nĩ kũrĩrĩra ciana citũ iria ciĩ muoyo mwana ũcio noka kũrĩ we acagĩte nĩ ũbatiĩ nĩ kũrĩrĩra ngoro ĩno ũnyinyi no ũrĩthira ta rĩu rĩ niĩ ndĩmũhea rũgano ngamwĩra maũndũ marĩa ndaneka ũnyinyi-inĩ Bwana asifiwe sana
ndiraririkanire hindi ingĩ nahau haitũ rũgongo he nyũmba ĩna hau Gĩtuamba twathiaga handũ hetagwo Gĩtuamba twathiaga kwĩhitha, na nyũmba ĩyo yakĩtwo nĩ mũthuri na bamĩrĩ yake. No ithuĩ twathiaga kũng'eng'ana no wĩna hinya gũkũ icoka-inĩ arũkie mahiga na nĩ twarũkĩtie mahiga maingĩ, ithuĩ tũtiamenyaga nĩ ũru tũreka. Nĩwona rĩakwa ndĩrainaini ũguo, na nĩ nyũmba ya mũndũ ũrarũkia arĩhĩte bundi. Bwana asifiwe sana. Agũrĩte mũthanga, akagũra thimiti, tugacoka tukoimirira kuu twaikũrũkĩra cianda cia andũ gũthi kũrĩa igwa twĩ mbuci thukuru. Bwana asifiwe sana. Ũroraga maũndũ mamwe ũkona mũthenya ũcio nĩ ndirikanaga mũthuri ũcio tondũ nĩ okire akĩũria na kĩũndũ kĩnene kĩngĩekirwo thĩinĩ wa itũũra ndiagaga kũgwetwo. O ũguo noguo kĩũndũ kĩnene kĩritũ kĩrabatara mahoya ngwetagwo na kĩrabatara ũtungata wa Ngai. Mwanake ũrĩa wa Nding'uri ndangĩaga haha. Oimaho na ndio kamũndũ karĩa karagia andũ itũũra kaigana karamu gaka. Nĩ njiguaga Reverend Rachel akĩheana rũgano rwake, ona ningakena mũno. Karamu gaka kamũndũ gaceke kairũ komũ ta thaithi mũigiorogi. Thaithi mũigiorogi nĩ mũtũ ta njĩrai andũ a Ngai. Ũkagia andũ itũũra ũkahangaica andũ itũũra rĩothe, nawe ũkamenyeka ũkanoticĩka. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mũthuri ũcio kĩrĩa kĩra baba, no nyinyi nĩ ũrĩ nguthi my dad, akĩmwĩra mwanake waku rĩ marathire na anake angĩ kanyũmba karĩa ndĩrakana harĩa marathire gũcindana kũrũkia, nĩ tondũ nĩ ciana na ndikwenda ngĩinũka ngĩkora Nding'uri eharĩirie na gĩcamio na haha, we no ũrũgame. Na nĩ ndirikanaga hĩndĩ ĩyo nĩguo ndambĩrĩirie kũũra thukuru. Gũgĩkorwo kwĩna festival haha Kiambu town, hau kanitha-inĩ wa ACK ũrakwo hau ũguo rĩ, nĩkuo kwarĩ na festival. Ngĩũra ngĩthiĩ kũu festival-inĩ icio. Nĩ festival cia tene ciarĩ njega. Ngĩandĩkwo wĩra nĩ mũthuri wendagia ice cream. Rĩu wĩra wakwa warĩ wa kũgathĩrĩria ice cream za mawe shilingi moja moja. Za mawe rĩsi, unajua sasa wakati huyo friji haikuwa mingi. No ũrire nĩkĩ? Nĩ tondũ wa mahiga ũtigire warũkia, ndũrenda kuona mũciari nĩ egũkũhũra, ona nĩ wora thukuru ĩyo. Mũndũ ũcio wa ice cream na Ngai anjohere, Ngai amũrathime, tondũ ndĩhaga ciringi 40, ciringi 25 mũthenya, na akagũra mũgate na soda tũkarĩa. Akĩnjĩhoka mũno. Festival ciarĩ cia thikũ 4 haha Kiambu. No hĩndĩ ĩyo riboti nĩ yoima atĩrĩrĩ, Gathanjĩ gĩthirĩ nĩ arorire. Nĩririkana ndakorirwo hau ngĩendia ice cream na mũtumia wa baba mũkũrũ, na mũthĩ arĩ o muoyo. Rĩrĩa mũrĩũka nĩ ndĩmwĩra nĩ ũyũ wangorire Kiambu ngĩendia ice cream za mawe shilingi moja moja. Unataka nyekundu ama ya green? Ya green. Na ingĩ ciakorwo ciho ithondeketwo cia tũmĩtĩ. Bwana asifiwe sana. Mũthuri ũcio akĩona nĩona mwana mwega, rekei ndĩmwĩre, ũrahota kwendia na akaiga mbeca wega. Ngĩmenya festival ĩgathira rũciũ, na ndirĩ na gwa gũthiĩ. Akĩrehe paketi ta 4. Ndendirie na ngĩũra na mbeca icio ciothe. Na ndanjũĩ gũtirĩ thimũ. Noimaga Nairobi gandũ hetagwo Bahati, acithondekagĩra Bahati. Tondũ twathiĩte rĩmwe nake Bahati no ndingĩririkana wega. Rĩu ndonaga mũndũ wĩna kĩbiriji kĩnene ngamaka mũno. Ndaire mbeca icio ciothe cia paketi 4 na firiji ĩmwe twenda ice cream ĩmwe twendagia ciringi. Na ciarĩ nyingĩ mũno. Na icio cia tũmĩtĩ ciringi 5 na harĩa ngacia 2. Ngiumĩria na kĩrĩa gĩothe ndatuĩte. Na tondũ thikũ ya mbere akĩona ndamũnengera mbeca wega, thikũ ya kerĩ ngĩmũnengera wega, Mwathani arogocwo.
na ihinda rĩa kumbũra nĩ rĩagĩrĩire. Mwathani agocwo. Na ngenaga nĩ rĩrĩ tondũ twaragia ta arata na tũrĩ arata Ngai. Rĩu agĩthire mũthenya wa mũico tondũ nĩguo aciari magĩũkaga kũgĩra ciana ciao na kĩna maũndũ, na nĩ tene, reke ngwĩre nĩ tene tondũ ndarĩ standard 3 kana 4. Tajira mwana wa standard 4 amenyete kũiya. Rĩu akĩrehire ciothe, ngamũrora ngamũiguĩrĩra tha, nĩ ndĩmũcoreire tondũ hakiri Ngai nĩ akĩhete. Ameni, kanitha wa Ngai. Akĩnjũria nĩ ũrona ta tũkwendia ice cream ici ithire, ngĩmwĩra gĩra ingĩ. Agĩrire ingĩ agĩũka na bucket igĩrĩ, akorire icio ciendirio na ciathira na hatirĩ thirĩ, no mwendia nĩ amũtigĩire bucket hau, nĩ amũtigĩire gathubu karĩa gatigaraga ka ice cream hau. Na ndoya ngari cia gwitũ nĩ ciringi ĩmwe kuma Kiambu, hĩndĩ tũrĩa ciringi kuma Kiambu nginya Gathangi. Thingĩra baba nĩ herete, nĩ caitani ũranyingĩrĩire, nĩ njona inyuĩ mwana ũiga ũguo na niĩ nĩ ngwenda gũcoka thukuru, no ndĩ na mbia, I have money cia kũiya. Bwana asifiwe sana. Rĩu mũthee rĩkĩkora rĩu rĩ, ona nĩ amakire, ciana citũ nĩ imakire, gĩthirĩ wao nĩ arorire. Ndona ndetĩkĩrwo mũciĩ ta prodigal son, Mwathani arogocwo, ngĩambĩrĩria kũgũra mĩgate, ngĩambĩrĩria kũgũra mandathi, mbeca iria ũnũhire mũndũ ũrĩa na nĩ no ndacokire kũmenya ice cream athondekaga na maĩ. Mwathani arogocwo. Kĩrĩa hũthĩrĩte no thitima na karas. Nĩtũtingĩoneka hau Njoki. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ruo rwa mũciari ona mwana ekĩte ũru nĩho ngwendaga kuga. Rĩu baba nje ndũgacoke gũthiĩ kũmomora nyũmba ciene we. Ngima ndikamomora. Ma nĩ caitani ũranyingĩrĩire. Hĩndĩ ĩyo rĩ, mwana ũcio ũroiga ndagacokera ena mbeca ciene cia ice cream na ndoĩkaine angĩrutwo kũ, ndoĩkaine. Bwana asifiwe sana. Anga nĩ mũkwenda mwana ũroiga ndagacokera ũndũ agacekwo mĩhuko, ũndũ ũrĩa ũngĩ enaguo. Bwana asifiwe sana. Ruo rũrũ rwa Rakeli gũtiramakania ciana ciake ciakua nĩkĩ. Ciana ici nĩ iguo na itigũcoka muoyo, no ena ruo tondũ nĩ mũciari. Ena ruo na ona nyũmba ĩyo twatharia tutiacokire, tũtirĩ ũndũ twekire. No mũthuri ndĩrĩ yarĩka ya mũthuri ũcio anga nĩ akuire ngoro, ona arakuire atarĩ amĩrĩki oro ũrĩ mũthenya ũngĩ. Na tũratũngana akanjĩra mũtungatĩri, tũgatheka mũno, no atigire magũtharia nyũmba ciakwa. Ngamwĩra nĩ ndatigire baba witũ, akanjĩra ngũrĩra thubu, ngamona ti thubu ũkũnyua, ũkũrĩa kanyama. Bwana asifiwe sana. Nĩ wona ũguo ruo rwa mwana ona agerete njĩra ĩrĩkũ, mũciari nĩ arũiguaga, mũciari nĩ arũkuaga. Bwana asifiwe sana. Niki Jehova ekuga uhe mũgambo ũraiguo Rama wa gũcakaya na wa kũrĩra na kĩgi. Rakeli akĩrĩrĩra ciana ciake na akarega gũkirio nĩ ũndũ wacio nĩ gũkorwo itirĩ ho. Bwana asifiwe sana. Nĩ gũkorwo ciana icio itirĩ ho, ndarakirĩka mũtumia ũyũ. No mũthi Rakeli wa ihinda rĩrĩ arathinĩkania ciana nĩgetha athiĩ akahike. Atĩ mũthuri ũcio araugire ndarenda ciana, nĩ mũkũmenya kũrĩa mũgũthiĩ, niĩ ndathiĩ kũmwethera baba.
nĩ mũkũmenya ũrĩa mũgwĩka, nĩ mũkwĩbanga mũrĩ agima, mũndũ ena maica make. Mũreke ndĩmwethere baba na mũikare gũkũ gwa cũguo, na mũriũ mũkoiga mwĩ sister na ndĩ brother yanyu angana. Mũciari wa ũmũthĩ nĩ gũthinĩkania arathinĩkania mwana, no ti ithuĩ andũ a kĩgongona gĩa Theophilus. Nyitĩrĩrai mbeũ cianyu, nyitĩrĩrai maciaro manyu, ariũ na arĩ ithe witũ, ndũgathinĩkanie rũciaro rũu, nĩ rũkũgarũrũka. Maya moko nĩmo mamũrathimaga maya. Ona ũkaga na degree ciaku na PhD ciaku ngakũigĩra mũtwe ngakwĩra nĩndakũrathima. Moko marĩa matharagia nyũmba, moko marĩa maire mbeca cia ice cream. Bwana asifiwe sana. Moko marĩa mendagia ice cream za mawe ciringi moja moja, na ũgacorera mũndũ. Bwana asifiwe sana. Na mũndũ ũcio tarĩu angĩkorwo na nĩ atũraga aigue aririkane rĩ, ithe toe gũka ndĩ ndamuona we kahenio nĩ mũndũ atĩ nĩ ndacokirie mbeca icio, nĩ magongona ndarutire ngira Ngai. Bwana asifiwe sana. Tũmaũndũ nĩ tũingĩ, nĩ Ngai ũtũteithagia, na ndũkanetue special wĩra-inĩ wa Ngai. Na hau nĩho ahunjia tũhĩtagĩria. Ũrenda gũtua wĩthingi we, ndumĩte andũ-inĩ, waciarĩirwo rĩera-inĩ, ndwagũire thĩ, rũrenda gwĩtua superior kana mũndũ special. No, Bwana Jesu okĩte kũrĩ ithuĩ nĩ kũgarũrwo twagarũrirwo. Ni Jesu okĩte kũrĩ niĩ, mũrũ wa Ngai aciarirwo nĩ tondũ wakwa, athĩnĩkire mũtharaba igũrũ nĩ tondũ wakwa, ti kwagĩrĩra gwakwa. Bwana asifiwe sana. Kanua gaka kanagĩrĩra ice cream za maĩ ciringi moja moja nĩko kehaha kiugo-inĩ. Ndũgathinĩkanie mwana waku, ndũgetĩkĩre gũthinĩkania thakame yaku, tondũ wamĩthinĩkania Saitani nĩ kũmĩyoera kũmĩyoera. Bwana asifiwe sana. Ndũkae gũthinĩkania mwana waku. Nĩ twaiguanĩra aciari, ona wagerera ruo-inĩ ruhana ta tarĩ harĩ mũciari ũngĩ ũranjĩrire mandatũmĩire mwana wakwa ciringi mirioni 2 ake, magũrire mĩbuto, akĩgũra marendio marĩa manene, nyũmba yake akĩgũra kapeti, ndakire, ndarĩ ũndũ ekire. Akĩũragia rĩu bishop no ũhote kuohera mwana ta ũcio, na arokĩte rĩu mũthenya ũngĩ bũrũri-inĩ nĩ acokete. Ti ndarĩ ũndũ mwana ũcio ekire na mbeca icio. Atĩ rwĩmbo rũrĩa ngĩmwĩra nĩ rebo iria rĩ nĩ stage, akĩgera no stage ekũmiuma mana mirioni 2 mana nĩ wamenya ma Amerika ma mbeca ciakuo, ona ti mbeca kũrĩ nĩ nĩ gwetha twethaga, ũgakĩona ena ruo, no ũkamwonia bata wa mwana ũcio. Arahũrire thimũ mũthenya ũngĩ tondũ mwana wake aingĩrĩire wĩra ũyũ wa kwendia mĩgũnda ũguo. Aranjĩra bishop, Ngai nĩ andirikanĩire mwana wakwa aranjĩrire mami nĩ njũĩ nĩ ndahũthĩrire mbeca ciaku ũru, no ũndũ ũrĩa wanjĩrĩte njĩke na mbeca icio nĩ ngwĩka, tondũ ndĩrathire handũ ndĩrendia ka property ndĩrona mbeca na ruo rũu to nĩ rũrandĩa. Mami reke ngũcokerie mbeca ciaku ũgacihe na kĩrathimo, na mami ũndekere. Bwana asifiwe sana. Tondũ Ngai nĩ araruta wĩra, na nĩguo rĩu mahana ũguo na mamu wao ningĩ nĩ marendanire, ta njĩra korwo nĩ ndaingĩrĩire kũmwĩra mwana ũcio hatirĩ metuĩte atĩ anake a thikũ ici mekwenda kũragwo.
na maracoka magathie makaiguana mwana na nyina makerana riu ona tukugura kamugunda handu hana mwana kisi kaura mami ukwenda gekwa atia ni kairigwo. Bwana asifiwe sana. Na wewe githire ri wing'ang'etie haria na karasi yaku nduna na hoiti mwathani ro ate mwana aragwikire atia rutira mbeca icio gicunjĩ gĩa 10 ucoke uingate mwana ucio. Ikorwo ndiamwirire muohere tondu no thakame yaku no ndukamuonia atiriri niekite undu mwega no we ngoro-ini urekie undu ucio no urekie ruo ru tondu mwana we na miaka mingi muno ya gutura wa mugeka wa muruma ni ruo na no ukarira kwi hindi ukariganirwo ni milioni icio 2 uririkane mwana waku kabangire mugima na niwe wa murumire. Bwana asifiwe sana. Ni wega tugie na ruo rwa ciana ndiroiga matugere ngero gwiciria ni turanyitanira wega hau no na ngero iria wanagerwo ri kuria wanagererio ri rekia waria kirathimo iguru ria mwana waku tondu we muoyo uyu araririra ciana ciake ikuite uyu araririra ciana ciake na itiriho na ndarakirika na ndamenya Ngai atwitikiria no tuguthoma uhoro uyu wega nigetha umenye kigiriko giki kihumo giakio niki thiini wa maandiko. Bwana asifiwe sana. Mwana uyu anagwikania kiundu gia thoni ukaiguaga nginya tora camba ubatie kumunyitirira umenye kayo nawe he kabego wahandite ni Ngai ukuiguirire tha tondu ona ithuĩ tungiuga tutihitie ni kwihenia tukwihenia no horo wa Ngai witu wa ma nduri thiini witu. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku eheria ruo ruu mwana we arathimwo tari mwana kiucio mutumia ucio aranjirire kiugo kiritu muno Ngai korwo ni wanjikirie thina-ini ri no nguthikiririe ni tondu mwana wakwa riu ri ndari aroimbura aroiga Jesu ni mwathani no ni arathimarire arona haya akakuria kindu kia mundu ni uru kindu kiria ndambire kuria ni kiao ni kia mama ko tararirikana Mika thiini wa tiri bururi 17 akiia ciringi 1,100 ria nyina akenyita mahindi nyonaga nyina wa Mika tari atumia aria ceke araihu andu aria monaga nginya rucio akaruma na mwana ucio akiiguagira ruo ruru Mika ena ruo nyina ena ruo rwa kuiywo mbeca no mwana ucio agikinya handu akigimara meciria akigia na uge na ndibatie kuiya my mom ndibatie gucinura my mom ndibatie kuruma mami witu ni tondu wa baba ndibatie kuruma baba witu ni tondu wa mami agithia kimwira mama niguo mandiko moigaga mbeca iria ciaku ciorire ciringi 1,100 ukiruma na irumi njuru muno ngiiguagira ni tondu wacio mamu ni nie ndoire mbeca icio ruo ruria rwa mutumia uria rugithenga ruo ruria rwa mwana uria rugithenga kirathimo gikionekana akimwira mwana wakwa urorathimo ni Jehova mwathani rogoco lathima mwana waku riwe muo tiga kurora maria gwikite rucio ni ugakena handu hokarira rucio kimarumio thei moje na marware magui ujire uguthiiko. Bwana asifiwe sana. Kimarumio the magikue utigwo tari ujire rucio gakundio tumainu mawoje maya na mawathe maya nimo maratumire thakame itike athiriria ciana ciaku thakame ya Jesu Kristo riu cie muoyo tondu ciara keri tingiriuka ruo ruru ni ndiriwega rwa mutumia uyu ndithini wa roho mutheru wa Ngai ona no rutume uita maithori tondu araririra kiimba gite gucoka wiorerwo ririre mwana wi muoyo Ngai witu ni mwihokeku muno. Bwana asifiwe sana. Urerwo ririre mwana uyu wi muoyo uyu araririra
kĩimba ciimba na nĩ ruo rũnene rũiguirwo rama guothe, na nĩtũkũmenya nĩkĩ kĩarĩhagio harĩ ciana ici, nĩkĩ kĩarĩhagio nĩgetha tũtige gũthinĩkania ciana citũ thamaki-inĩ wa nduma, atĩ mwana tondũ nĩ agũcokeria hihi na kĩgũthũko kana hihi no wega nĩ megũkĩgĩa mĩtugo na Ngai amaririkane, kana hihi nĩ agũthinĩkania ũkambĩrĩria irumi iyo ũrokua ũrothira ũroharagana, ekwamba kuonja kũgũrũ kũmwe ambe agũtece, ndegũkua hĩndĩ ĩyo, ambe onje kũgũrũ kũmwe wambe ũmũhe irio, nĩ kĩrumi ũrahe irio tondũ nĩwe warumire, rathima. Amen. Ambe onje guoko ũndũ atangĩhota kwĩĩkĩra cati, na nĩ mwana wa mwanake. Bwana asifiwe sana. Ũkĩmwĩkĩra cati ũkaririkanaga nĩ tondũ nĩ niĩ ndamũrumire, ũguo nĩ kĩrumi ũrahumba cati. Ondoa hiyo matamuzi baya baya juu ya watoto tondũ me muoyo. Tiaku ona nyua njohi ndiroiga manyue, ũnyite wega, mũigĩre iria hau, mũigĩre tũirio twĩna hinya hau. Bwana asifiwe sana. Na irio icio ũgaciathĩrĩria thakame ya gatũrũme, iria rĩu ũkarĩtheria no karĩathĩrĩria thakame ya gatũrũme. He mũtumia nderire ũguo na ranjĩrire na keke nĩ mahonokire, ona harĩ ũira tũrarutĩirwo wa crusade ĩrĩa twarĩ Gathanjĩ, anake mahonokire arĩ othe nĩ matũragia Ngai. Ũndũ ũcio ũramakirie mũno, no nĩ crusade ũngĩahũthirie na ũire. Bwana asifiwe sana. Na marahonoka marĩa rĩu kuma hĩndĩ ĩyo matirĩ manyua njohi rĩngĩ, ũguo ti ithuĩ nĩ Ngai ũhonokanagia. Bwana asifiwe sana. Arĩa Ngai athurĩte nĩ athurĩte, arĩa Ngai etĩte nĩ etĩte. Bwana asifiwe sana. Tareke tucoke na thutha hanini thĩinĩ wa raini ya 14. Ona cio ngoro cia athĩnjĩri Ngai nĩ ngacihũnia na bũthi. Korwo Ngai no ũhũnie athĩnjĩri Ngai na ũũgĩ na ũmenyo, nĩgetha tũtige gũthinĩkania mĩciĩ, tũtige gũthinĩkania athuri na atumia, tũtige gũthinĩkania ciana. Korwo ni no hũnio na ũũgĩ na ũmenyo, nikĩo kĩngĩkorwo kĩrĩ gĩkeno gĩakwa ũtungata-inĩ, nikĩo kĩngĩkorwo kĩrĩ gĩkeno gĩakwa wĩra-inĩ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Atĩ nĩ ngacihũnia na bũthi, nao andũ akwa maiganwo nĩ maũndũ makwa marĩa mega. Ũguo nĩguo Jehova ekuga. Iganwo nĩ maũndũ ma Jehova marĩa mega igũrũ rĩa rũciaro rwaku, igũrũ rĩa ciana ciaku. Bwana asifiwe sana. Tiga kũrumaga mwana ũkĩmwĩraga araihĩte magũrũ ma mbere, ũkarigwo ma thutha nĩ marĩkũ. We ũhana thoguo, we ũraihĩte magũrũ ma mbere ta thoguo, we nawe ũraihĩte magũrũ ma mbere ta nyũkwa. Ũrimũ ũcio ũkoragwo na gũtiga. Wacha. Tũrathoma ũhoro wa mũndũ ũgwĩtwo Rakeli ũrarĩrĩra ciana ciake ikuĩte. We wakue muoyo. One mũrĩigua ngĩrĩũkwo hanini rĩ, ũbatare Panadol kĩrĩo nĩ mũtwe rĩ, ũmũtũme nĩ ekũgĩra. Bwana asifiwe sana. Nĩtũiguanĩra aciari, nĩtũiguanĩra andũ a Ngai. Tofauti yaku na Rakeli nĩ gũkorwo we mwana waku we mũtaro na muoyo, wa mwarĩ wa ithe witũ ũyũ nĩ akuĩte. Nĩ akuĩte na nderiũka. No waku no ariũke, no ariũkio oimĩrĩrio wega-inĩ mũingĩ atigane na njohi, oimĩrĩrio wega-inĩ mũingĩ atigane na waganu, atigane na maũndũ mothe marĩa mataragocithia Ngai.
Uguo nĩ wega kũmenya we ũrarĩrĩra mũndũ wĩ muoyo. Na nĩwona kana kau gakuguo gakugiaga noguo gagũthumbũraga, kangĩkua no ũkũrĩra. Uguo gĩtige kũmũraga na kanua kana na ciugo, mũhoere no kera Ngai nĩ thengio. Ningĩ Jehova ekuga ũũ, he mũgambo ũraiguo ũrama. Ũhoro ũyũ ndĩũthoma ngaigua ndathithimũkwo, wa gũcakaya na wa kũrĩra na kĩgi. Rakeli akĩrĩra ciana ciake na akarega gũkirio nĩ ũndũ wacio, nĩ gũkorwo itirĩ ho. Ciũragĩrwo kĩ ciana cia Rakeli? Ciũrio kĩ? Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. He airĩtu a Kawangware, twathoma nao Kawangware, nĩ mambire kumagara. Na no niĩ kũmahoera na magathiĩ mabũrũri ma nanja. Mũirĩtu ũcio ũmwe atanathiĩ, ciana ici citũ nĩ cia Ngai, atigĩtie mĩeri ĩrĩa athiĩ akĩgĩa kana. Na matioĩkaine mũno nĩ andũ. Auririe atĩrĩrĩ nĩ nyina, tũrahang'aga ũguo wothe na thoguo wĩna nda. Nake nĩ mũirĩtu arĩa macokagia, akĩmwĩra ĩ nĩguo ndĩmũtigĩre mwana mũrerage, mũtige gũikara ũguo, nĩ mũgũkũra mũno. Nyina akĩona mwarĩ ta agũrũkĩte, tondũ matiarĩ na ciana ingĩ. Mokaga kũrĩ niĩ makiugaga mbu, tamaka mwana wakwa, matharau marĩa twĩkĩte na ithe, ici passport, ici mbeca iria tũrĩhĩte agent. Kĩreka mũtumia ũcio arie, akĩaria mokĩte na mũthuri wake, ake mũthuri aikarĩte ũguo, ici passport, ici rĩthiti cia mbeca iria tũrĩhĩte agent. Mbeca ici nacio nĩ wamenya tũrathire kũrĩha gathukuru agakũrega atĩa, agatũra makĩrĩkia kwaria. Ngĩmwĩra cokeria Ngai ngatho, nĩ passport ĩno ĩretwo burana, ĩno nĩ burana ũronania ya maũru ma mwarĩguo. Rĩrĩ nĩ igoti ũronania rĩa marakara marĩa wĩnamo ma mwarĩguo. Ngĩmwĩra niĩ handĩ na 2,000, mũthuri nake arute 2,000, nawe ũrute 2,000. Kũruta ndarĩ gũtingĩkĩria 10,000. Ngũnengere ũthiĩ ũrutithie mũirĩtu ũyũ ndeno. Wona yoima akĩnjĩra niĩ gwakwa ndingĩenda kũigua ũhoro wa thakame, ndingĩenda kũraga, ndingĩenda. Cokia mbeca ciaku mũhunjia, ndiarĩ ona teni, cokia mbeca ciaku. Woi ndakorage ona kabacarĩrwo nĩ gũthiĩ. Rĩu tũkĩambĩrĩria kũhoera mũirĩtu. Bwana asifiwe sana. No nĩ nderutĩire no nĩ kwĩrutĩra kũrĩa tarĩrĩ gwa Suleimani, tondũ marakara marĩa mũtumia ũyũ enamo no wethire kĩndũ kĩritũ gĩa kũmũhoreria. Na arauga atĩrĩrĩ, yangĩgĩkorwo nĩ kahĩĩ agĩkuĩte na niĩ ndirĩ kahĩĩ, ndĩ bairĩtu atatũ, na nĩma nĩko gaciarirwo. Ndĩmwĩra ndũkĩũngeithie na kana cũcũ wa kana, akanjĩra we wahota kũndunya mwana ũyũ. Mbara nĩ ĩthiraga na mũirĩtu no wathire.
atatamuri araruta gatsi kucia guka kunjira riu icio ciugo iriko aratwira haha na ithe mutumia akirura ngiono cie kwenda kuheo mbeca cia guthi kuragana. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ Ngai. Nigetha tũhithe waganu wa mũirĩtu ũyũ rĩ, tondũ nĩ warakara mũno mamũre, reke tũmũhe mbeca athiĩ akarute ndeno. Ningĩ mũtumia ũrĩa rĩ akiuga mbu arũgamĩte, tondũ ndamenyaga hau ndangĩtĩkĩra. Ndamũthima kĩroho-inĩ ndonaga nĩ mũndũ mũgima kĩroho. Bwana asifiwe sana. Na airĩtu ake ona ũcio ũmwe rĩ watigire kana rĩ rĩu e Njeremani athiĩte eraga nyina no mũthigithi ndiakwĩrire nĩ kuona ndonire nĩ mũkũgũtara na baba akĩihũria. Rĩu nake rĩ hakĩrĩ ũrĩa ndakĩmũtarire ngĩmwĩra ciarire rĩrĩa arakarĩte rĩ ndendaga kwĩrwo kiugo kĩritũ. Bwana asifiwe sana. Akijira no niĩ ndirauga kwa bishop, niĩ ndirauga kwa maũndũ no makĩhĩtanire hanini, no thutha wa mwana gũkĩnina mĩeri mwaka ũmwe aragĩthiĩ na ũhoro ũroka. Bwana asifiwe sana. Rĩrĩa mwana waku rĩrĩa wĩ muoyo na rĩrĩa muoyo, Bwana asifiwe sana. Nĩtũkũmenya kĩrĩa gĩatũmire mwarĩ wa ithe witũ ũyũ arĩwe. Nĩguo Ngai witũ amũrathime mũno. O hau ũrĩ na hau ũikarĩte uoko ciugo iria wanaria nditũ, eheria marakara marĩa wanarakara ma mwarĩguo ma mũrũguo, tondũ nĩ wathirie ũgĩkora gacuba ka wine and spirit rungu rwa gĩtanda, tondũ nĩ wathirie ũgĩkora tũtawa twa kũrebia na gacohi hau. Eheria marakara macio, nĩ egũtiga. Nĩ egũtiga. Bwana asifiwe sana. Na nĩ Marispa aikaririe ciana ciake ũtukũ na mũthenya. Ciimba ici itikarĩo nĩ nyoni. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. O hau ũrĩ aria kĩrathimo igũrũ rĩa mwana waku, aria kĩrathimo igũrũ rĩa ciana ciaku. Nĩ ũramenya angĩ nĩ maramenya ciana ciao ciĩ mũtaro nĩ njohi, angĩ nĩ maramenyeka me marima ma ndawa-inĩ cia kũrebia. Aria kĩrathimo. Mwana ũcio nĩ wa kũingĩrio thĩinĩ wa hema ĩno Ngai aroka gwĩkĩra rũri rwa thakame nigetha tũhonokio na tũhonokerio nginya ciana citũ, tũhonokerio nginya rũciaro rwitũ. Aria kĩrathimo igũrũ rĩa mwana ũcio. Mũcaĩre rĩu we muoyo, mũcaĩre arĩ na ithe witũ, mũrĩrĩre, mũthaithanĩrĩre, mũhande wega kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ndũgetĩkĩre rũrĩmĩ rwaku rũhũthĩrwo nĩ Saitani warie ciugo cia gũthinĩkania mwana waku. Nĩtũiguanĩra ariũ na ithe witũ. Ngai ũyũ arokũririkana, Ngai ũyũ arokũhotanĩra, Ngai ũyũ arokũhe thayũ na gĩkeno.
Ngai ũyũ arogũtongoria na arokũhe ciugo ng'ima cia kwaria rũrĩmĩ-inĩ rwaku. Bwana asifiwe sana. Tuingĩre thĩinĩ wa laini ya 16. Jehova ekuga ũũ: wĩgirĩrĩrie mũgambo waku, ũtige kũiguo ũkĩrĩra, onamo maitho maku matige gũita maithori, nĩ gũkorwo wĩra waku nĩ ũkaheanĩrwo ngatho. Ũguo nĩguo Jehova ekuga. Ningĩ ciana icio ciaku nĩ igacoka gũka ciumĩte bũrũri wa thũ ciacio. Mwathani arogocwo. Nĩ waigua ũrĩa twatwarwo wega nĩ raini ya 16, na kĩu nĩkĩo kiugo gitũ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Jehova ekuga ũũ: wĩgirĩrĩrie mũgambo waku, ũtige kũiguo ũkĩrĩra, onamo maitho maku matige gũita maithori, nĩ gũkorwo wĩra waku nĩ ũkaheanĩrwo ngatho. Wĩra waku nĩ ũkaheanĩrwo ngatho. Ũguo nĩguo Jehova ekuga. Ningĩ ciana icio ciaku nĩ igacoka gũka ciumĩte bũrũri wa thũ ciacio. Ciana ciaku nĩ igũkuma na thome ciumĩte bũrũri-inĩ wa thũ cio rĩu, thũ cia mawaganu, thũ cia ũragani. Nĩ mekuma maũndũ-inĩ macio marĩ ũthũ na Ngai. Thũ cia ciana citũ nĩ kwĩyũraga, matikwĩyũraga. Thũ cia ciana citũ nĩ ũrĩu, nĩ mekuma ũhoro-inĩ wa thũ icio cio rĩu, nĩ mekuma ũrĩu-inĩ ũcio, tondũ rĩu ũcio tuĩkĩte ũthũ mũnene harĩ anake na airĩtu. Ũrĩu ũcio tuĩkĩte ũthũ mũnene na ũthũ mũritũ harĩ ciana citũ. Nĩ mekuma. Ithuĩ nĩguo kiugo nĩ gĩa gũtarĩria wega. Bwana asifiwe sana. Arahũka no tige kũrĩra. Arahũka no tige kũigia. Ciana icio ciaku nĩ ikuma maũndũ-inĩ marĩa marĩ ũthũ na Ngai. Ciana icio ciaku nĩ ikuma cioho-inĩ icio ciohetwo nĩ tondũ wa Ngai. Ngai nĩ ekũmaruta kuo. Ngai nĩ ekũmahonokia. Bwana asifiwe sana. Nĩndĩragĩire na kesi ĩmwe nditũ mũno ya kamwana kamwe kanini. Rũciũ nĩtũkwaria rĩta. Ngai witũ nĩ mwĩtũ nĩ ruo rũnene. Bwana asifiwe sana. Atĩ nĩ gũkorwo wĩra waku nĩ ũkaheanĩrwo ngatho. Ũguo nĩguo Jehova ekuga. Ningĩ hau no kururĩre ciana ciaku nĩ igacoka gũka ciumĩte bũrũri wa thũ ciacio. Nĩ ikarekio nĩ thũ ciacio. Mwana waku nĩ ekũrekio nĩ thũ ya mũtũrĩre wake. Mwana waku nĩ ekũrekio nĩ thũ ya njohi, nĩ ekũrekio nĩ thũ ya ũmaraya, nĩ ekũrekio nĩ thũ ya ũici, nĩ ekũrekio nĩ ũthũ ũcio. Thũ icio nĩ igũtigana na mwana waku. Thũ icio nĩ igũtigana na kana kau gaku gakahĩ kana gakairĩtu. Na Ngai nĩ egũtũteithia mũno. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Kĩtombe tũheo rwĩmbo nyambe ngunde tũmaĩ tũnini nĩgetha tũthiĩ na mbere. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Ndamũthaitha mũkirĩrĩrie na andũ a Ngai mwendane. Na no mũkiragĩrĩria nginya woro-inĩ. Nĩ ndoraga ngona andũ acio matinathama, nĩ makirĩrĩria. Ngai witũ amũrathime mũno. Na Ngai nĩ ekuohora na nĩ egũtũma
thũ cia ciana ciaku nĩ njohi, nĩ ũici, nĩ maheni. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũrĩu, nĩ mekuma thĩinĩ wa thũ icio cia mũtũrĩre wao, nĩ mekuma thĩinĩ wa thũ ĩno ĩramonoha na gĩkuũ, tondũ gĩkuũ nĩ kĩrekererie. No tũhote kũmathara, tondũ gũtiraikara gũtakuĩte ciana nyingĩ. Ũkaigua ng'ania nĩ akua, ũcio nĩ arehitire. Andũ a Ngai arahũkai, tũtige kũneana ciana citũ thamaki-inĩ wa nduma na njĩra ya marakara. Na wa marathima, ona komete harĩa mũtaro, kĩrathimo gĩaku nĩ gĩkũmũhe security, kĩrathimo gĩaku nĩ gĩkũmũhe ũgitĩri mwega. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, na Ngai witũ nĩ mũthingu. Ke tũingĩre raini ya 17 thĩinĩ wa Jeremia 31:17. Ningĩ kĩĩrĩgĩrĩro kĩho gĩa atĩ ũhoro waku nĩ ũkagĩrĩra thutha-inĩ. Ũguo nĩguo Jehova ekuga. Nacio ciana ciaku nĩ igacoka gũka ikinye bũrũri ũyũ wacio kĩũmbe. Bwana asifiwe sana. Ciana ciaku nĩ igacoka gũka ikinye bũrũri ũyũ wacio kĩũmbe. Ũguo nĩguo Jehova aroiga. Ũguo ciana ciaku nĩ ikumĩra, ciana ciaku nĩ ikuohoro, ciana ciaku nĩ ikũririkanwo na ithambio na itherio nĩ thakame ya gatũrũme. Bwana asifiwe sana. Rekei tũhoe. Ngai, tondũ nĩ ũrĩ tha nyingĩ, ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe. Gitĩra ciana citũ irio kũrĩa irĩ, gitĩra anake aitũ na airĩtu aitũ, na nĩ twataũkwo tũkũmarĩrĩra rĩu me muoyo, tũkũmarĩrĩra matakuĩte, tondũ tũtikwenda makue. Na tondũ wĩtagwo Ngai, na tondũ nĩ ũrĩ hinya, ruta ciana citũ moko-inĩ ma thũ, ĩno ĩretwo rĩu, ĩno ĩretwo gĩkuũ. Marute moko-inĩ maya ma thũ ĩno, marute moko-inĩ maya ma thũ ici thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Tũhonokie Ngai, no tũiguĩrĩre tha, nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti. Mwathani ndaria kĩrathimo, nĩ tondũ ona wa mũtumia ũyũ wanjĩra ciana ciake ciĩruo rũtahana ruo, na tondũ aciari nĩ marutĩire ciana ciao magongona. Jehova, ririkana igongona rĩothe rĩrutĩtwo igũrũ rĩa ciana aya nĩ marutĩte, na ndĩna ũira nĩ marutĩte. Ririkana magongona marĩa marutĩte megiĩ ciana, na arĩa matarutĩte o mahotithie kũruta. Arĩa mena thirĩ wa magongona ma ciana o maririkanie na ũreke marute. Na tondũ wĩtagwo Ngai, ndũkamacirithĩrie ũndũ ona ũrĩkũ. Reke tũrĩrĩre ciana citũ rĩu ciĩ muoyo, tũtige kũmarĩrĩra rĩrĩa matuĩkire simba. Na tondũ wĩ Ngai, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa anake aitũ, airĩtu aitũ, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa tũcũcũ na tũguka twitũ. Ciana citũ ciĩ moko-inĩ maku, tũracirĩrĩra rĩu ciĩ muoyo Mwathani, tũgĩkwĩra nĩ thengio. Thamahitha thakame-inĩ theru ya gatũrũme, ngĩtĩkia we wĩ Ngai. Tũrĩithie ũtũtungate na ũtũmenyerere nĩ tondũ wa wega waku. Ndaria kĩrathimo kũrĩ magongona mothe marutĩtwo thimũ-inĩ ici, paybill namba-inĩ, ona account namba-inĩ. Andũ aya marutĩte icunjĩ ciao cia 10, marutĩte mĩhothi yao, marutĩte sacrifice ciao,
makaruta icunjĩ cia 10 cia indo ciao, ngari ciao, makaruta icunjĩ cia 10 cia mĩgũnda yao, makaruta icunjĩ cia 10 cia nyũmba ciao, wĩtagwo Ngai. Arĩa mena mathirĩ ma icunjĩ cia 10 cia mĩgũnda, nyũmba, ngari, ndũkamorie ũndũ. Andũ aya nĩ marũgamaga mwanya-inĩ na ithenya-inĩ. Jehova ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao, igũrũ rĩa igongona rĩothe rĩrutĩtwo, igũrũ rĩa sadaka yothe ĩrutĩtwo. Gũtirĩ igongona inyinyi maitho-inĩ maku, Ngai ũrote ona ũrwo kumio. Tũgĩthiĩ na mbere na ũrutani ũyũ Mwathani wa ciana citũ, tũhe ũgĩ na tũhe ũmenyo nĩgetha tũtaũkwo Ngai kĩgongona kĩama. Na weka ũguo ngumo na ũgooci nĩ ciaku. Ndamahitha moko-inĩ maku, ũmarĩithie ũmatungate na ũmamenyerere. Nacio indo ciao reke ikũgocithie. Maruta mao marĩa mekũruta na marĩa marutĩte na marĩa marĩruta, reke makũgocithie. Ndũkareke aya makũrĩre ng'ũrũ ũhoro-inĩ wa finance, tondũ nĩ ũkũmarathima. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo, Mwathani witũ twahoya na twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Theophilus TV, Murata